Nĩ ngatho nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere kũrũga icũrĩ cia bũrũri wa Kenya mũno tũkũingĩra gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya arĩa aingĩ maragia rĩo kĩhumo kĩao nĩ Mount Kenya region ĩno ĩrĩa gwa kahinda kaingĩ yonekaga tarĩ yo ndongu mũno lakini kwa ground mambo ni different na kũrĩa no yakũrakĩrĩrio nĩ Kenya Njui na Lydia Njeri nĩ atĩ Mount Kenya nĩ hĩndĩ rĩu tũbatiĩ gũkorwo tũkĩnyitanĩra otherwise tũngĩthiĩ ũguo tũtithiĩte na njĩra ĩrĩa njega maguta thaa ici me 211 per liter maguta ma betũrũ na Mount Kenya region kũrĩa gũkĩrĩkaine nĩkuo kũrĩa ahũri a biacara nĩ gũkaya marakaya wakwa tuhe scenario ya gũkũroka kuma gwaku gũka rĩmwe nĩ ũrona nĩ rabindwo ũhĩtũkĩre haco nyingĩ mũno no kĩũria nĩ ũtongoria ũrĩa twĩ naguo nĩ tondũ nĩ a Kenya agima na ngiuga ngima nĩ mũndũ kinyĩtie mĩaka 18 and above mathire magĩcagũra atongoria arĩa tũkĩrĩ nao kwa hiyo gũkorwo nĩ mahĩtia mekire na angĩkorwo nĩ mahĩtia mekire rĩ no tũkorwo tũgĩthondeka mahĩtia maya na tũngĩmathondeka na njĩra ĩrĩkũ nĩ ndakorwo ndathoma ũhoro wĩgiĩ opinion ya mũndũ mũkugaga kana hihi tũracoka matukũ-inĩ ma dictatorship icio ciothe ndĩrenda kũnyitanĩria hamwe na nĩgetha ndĩmũikĩrie mĩaro tũkorwo tũkĩrũnga bũrũri na ningĩ harĩ o mũndũ ndona wanyandĩkĩra anjĩra ririkana ũrathi oguo tu na rĩu ũrathi ũrĩa niĩ ingĩkĩririkana rĩ kwĩrĩtwo thamaki ũngĩkauma mwena ũrĩa niĩ ndĩraririkana rĩu ũgaririkana tũrathi rĩu ũguo nĩguo ndaririkana kwĩrĩtwo rĩu niĩ ndakĩrwo ũrathi nĩwona rĩu niĩ ũrathi ũrĩa ndakĩririkana kwa hiyo ũkorwo ndahĩtia kũrĩ ũrathi ũrĩa gũkiugaga no anyway nĩ tũrũnge bũrũri nĩ tondũ o toguo ndauga Akenya nĩ ahinyĩrĩrĩku rĩu hati harĩa wĩragwo atĩ dynasty na hasra ta mekĩrĩrwo guothe gĩkabũ-inĩ kĩmwe mũtu maragũra ũndũ ũmwe maguta nĩ ũndũ ũmwe thogora wa mũtũrĩre wĩ igũrũ nĩ ngwenda njĩre mwĩroreri wa kĩrĩma rĩu haha nĩ wega njũke specific Mount Kenya region njuge atĩ nĩ twakorwo twĩna ũtongoria mĩaka 20 na nĩ ngũririkana thĩinĩ wa ũtongoria wa mũico wa mũgathe Uhuru Mũigai wa Kenyatta nĩ etanire Sagana 1 and Sagana 2 na endaga kũrehe atongoria hamwe nĩgetha marore ũhoro wa kĩrĩma na interest cia andũ a kĩrĩma na categorically akĩaria ciugo ciarĩ na hinya mũno rekeni tũhũthĩre mweke o mahinda maya ndĩ gĩtĩ-inĩ kana ndĩ ũtongoria-inĩ twĩkĩre maũndũ marĩa magateithia andũ aitũ na tũtige kwĩrora maũndũ maitũ ithuĩ ene nĩ ngũririkana Sagana 2 ĩgĩthio Mheshimiwa Cabinet Secretary wa Trade Moses Kuria nĩ oririe atongoria a kĩrĩma atĩrĩrĩ tondũ nĩ twathiĩ Sagana 2 rĩ na maũndũ marĩa twerirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri na mũtongoria witũ tũrĩ kĩrĩma-inĩ wa kĩrĩma tũrĩ ta andũ a kĩrĩma maũndũ macio tũmahingie na tũikare thĩ tũmarore wega rĩ twathiĩ kũmwĩra atĩa angĩkorwo tũtire twaikara thĩ tũcokanĩrie maũndũ marĩa atwĩrire nĩ ũndũ wa andũ aitũ gũtirĩ mũndũ wa mũthikĩrĩirie na Sagana 2 yathire ĩkĩgarũrũka ĩgĩtuĩka chaotic na ndĩrĩ maciaro yarehire magũteithia andũ a kĩrĩma na kwaragĩrĩrio maũndũ ma kĩrĩma ti endorsement ya baba kwaragĩrĩrio maũndũ ma kĩrĩma endorsement ya baba yarĩ na mũtongoria narĩ we na wendi wake na itua rĩake na nĩ rĩagĩrĩirwo nĩ gũtĩo nĩ mũndũ o wothe ta mũndũ kĩũmbe na gĩgatiba ũrĩa gwĩkĩte atĩ kũmwĩtĩkĩrĩtie no kwarĩ interest cia kĩrĩma no nĩ kwagire mũndũ ona ũmwe kana mũtongoria ona ũmwe ũkũnyita mĩario ĩrĩa mũtongoria mũgathe Uhuru Mũigai wa Kenyatta endaga ũhoro-inĩ wĩgiĩ kĩrĩma na atongoria makĩambĩrĩria gũthiĩ ona njĩra ciao na interest ciao na gwĩka campaign macokete mwena wa mũnyinyi wa bũrũri by then na kwanjĩrĩria kũmwĩkĩra campaign makĩriganĩrwo hena maũndũ mangĩhĩtũka kĩwatho na mangĩtuĩka magũteithia andũ aitũ kĩwatho na makorwo me anchored thĩinĩ wa constitution koguo ngenda kuga tũngĩrora o maũndũ manyinyi rĩ rĩu haha tũrĩ rĩ
ona mutongoria ucio wari kuo akihuragwo na akiaragirio maundu moru na andu makigwetaga maundu moru tondu niyo campaign iria yukite ona aya me thirikari ni moya thirikari matiambire gwitikia ta maingira manjiririe tu o gukorwo makimwatake ni turonire haha ndereti o guku gwa social media gukirwo kahua hindi yo koimaga 52 ngunia riu karoima 30 macani ona magikorwo ni kurerwo kwina bona thire yathondeketwo no uhoro wa no thirikari ya mugathe ya Jubilee ni turonire andu amwe mucere atigire abanga maguragirwo 85 shillings per kilo turona andu amwe makiuga mena tanita 500 thiini wa stock na matirona mundu wa kumagurira kugo ngenda kuga thiini wa kirimari ni twagirirwo ni kurehe meciria maitu hamwe na atongoria aria twinao kana mekuo thirikari-ini ni turamarora muno na tukamacuthiriria tondu gutire mutongoria ona umwe riu gwa kahinda gaka uragia na gutetera hu uratetera Wanjiku kana uratetera Mount Kenya na barere honene ni gucoka mwena waku thaa ici ngirora ture na ngithoma mohoro-ini maria tukoragwo namo hari kirima ni uga wega tutire na mutongoria uroneka no ni ngona kwina bara iria yumirie cia kingship no riu kunyitithania ruriri no riugaga no ririaga tondu ndirona tukiumira haha na haria mundu uria ungirahotire kuhuthirwo kunyitithania ruriri na kurehe ugaruriki ni mundu ugwitwo Gachagua muri Gachagua ri kuringana na uria ndikimwonaga ri ndionaga mundu tena interest cia Mount Kenya wira wake tu no aragio arie tondu ari na position njega muno ya gukorwo agituika kingpin no miario yake ni tumaga andu makaga kumwihoka na wenu onge onongirageria kunyitithania andu a ruriri no riu riri ara complain akaikia mathakarwa hau agaikia kiuni hau agirirwo gukorwo akirugama no giatiriri no na no wagirirwo gukorwo riu agitana uguo akiuni maretana auge atiriri nie ni mwathurira na ndina gitikira kinene muno thini wa bururi uyu witu na riu ri we are number 2 in the command kuringana na president na utongoria aria wikuo Kenya thaa ici na gikorwo twina baigiriri twagirwo gukorwo tugika atia ni agirirwo gukorwo agicokaniriria andu a Mount Kenya uyu no wagirwo gukorwo nginya agita nginya andu a Azimio amere tuige differences citu thi tumenye ura tuguthondeka mwena uyu witu no tondu onake ari omwe waria mahuthagirwo wira waku ni kwaria uru ni aguikio nja anyitithania we ametanirwo no you see anaga kunyithania ciori ni yagirwo gukorwo akigira uhoro wa Mount Kenya metha iguru very true ni twagirwo gukorwo tukiona atiriri ti theru Gachagua ri he is doing something to support Mount Kenya no riwe aheirwo wira wa riri aragia cia Raila kamuzee kalikuja kakarara hapa aragia cio riria arario guo ri na andu ni ahutu ri na andu mena makasiriko ri gutire hindi mangimwenda agirwo gukorwo ina position aendithiririe kuria Kenya area Kenya ni this is what I'm doing no tondu uria wiguru wake ni arenda kumuhuthira nigetha arehe riu tari uguo ona ungigirira andu acio ri kiria hau wero cagure mwe na ithu turia Mount Kenya ri people will go for Ruto tondu wake Ruto ndaragia muno nona no uyu ri aragiririo ni ange no uyu ri uri aragia ri ona still ni tuthire twa accept atiriri ni ta mwe deputy president kuringana na uria abehavior na uria aragia tondu we ni wagirwo gukorwo agicenjia riu no igutire kundu angitwarwo ri he is the second in command agirwo kugatire watu wika maundu maria mangira na agirwo ona president ri akioyo guo utire hindi atugitwika mwega in the whole country no nginya urore nginya mwena wanyu no to ndareka uguo ri ndarageria ku no agiraga mathakarwa handu hainyu gwikani ukai uguo ukai twariririo horo wa Mount Kenya nona ni tugie ina forums cia kuona na tuguthondeka economy ya Mount Kenya no tondu ni kuhuthirwo kono we ndakonda huthagirwo ndageragio ria ugwaragia asante sana waturehe hari mundu ucio ukuritie kana twacoka era-ini ya dictatorship tondu angikorwo uyu ni munini wake
na nĩ arona kwĩna thĩna na nĩ tukio hau kabere mũno ona magĩka campaign atetagĩra Mount Kenya region ona nĩ arambĩrĩirie wega na ũhoro wa kahũa na kĩ batoro vasade na dawa cia kũrevia gũkorwo rĩngĩ ona akĩarĩ na guoya nĩ mũhocie rĩngĩ oto harĩa arutwo akĩrĩ kũringana na thirikari ya hau kabere koneka rĩngĩ angĩgĩkĩaria nĩ agũtacũkĩrio makinyo ma kĩwatho ma gĩkĩama akoneka ena limited options. Reke nyambe choke hau njuge kĩndũ kĩrĩa gĩtũteithĩtie na kĩngĩiga bũrũri ũyũ muoyo ona gĩakorwo tigana kwa igana nĩ katiba ĩrĩa yahĩtũkirio nĩ Mwai wa Kĩbakĩ ya 2010 constitution tondũ tiganĩyo kũngĩrĩ kũru na andũ nĩ mangĩruonete njoke 1990 na 1992 ndarĩ o kuona no ndahanyũkaga gũkũ taũni hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa twakoragwo tũkĩina Moi Must Go na nĩ twahajakaga nginya mĩthubarĩ ĩtũtware kũrĩa kwĩna mĩcemanio na njuge 1992 Youth for KANU 92 nĩ twahũragwo tũrĩ anake mathaa ma thinacara nigetha tũcoke mĩciĩ tũtikae kuonekana mũndũ ũgũkorwo akĩonekana town center yako twahũragwo iboko nĩ andũ metagwo youth wingers a KANU na marĩ kuo marĩ very powerful twakorwo twĩna kakadi kagatagĩrwo stamp o mwaka na karĩ na mawatho 10 na haha thutha na mawatho macio 10 nĩ ũngĩa rũgamirio igoti-inĩ ũgĩthitangwo wa capture watho ũmwe wa macio 10 atĩ ũrarutĩra bũrũri wĩra kana ũrekire ũguo nĩ ũndũ wa kũgitĩra bũrũri ũkarekererio nĩ jaji free tarĩ twĩrwo tondũ nĩguo wathani ũrĩa warĩ kuo wa dictator kuoguo rĩ ona kũngĩkorwo nĩ koronania ona kũngĩkorwo nĩ koronania no gũkorwo kwĩna maũndũ ta macio niĩ hakwa ndĩona history ya kuma 1990 ũrĩa tũkĩte nginya haha tũkinyĩte na ona 1991 nĩ twekĩte mũcemanio mũnene mũno Kamũkũnji we are for 500,000 ona kwegeragĩrĩria andũ makinyĩte milioni 1 tondũ nĩ kuimĩrire ndege ici cia jeshi ĩno ĩgĩcicio kĩnene ĩrorage mũcemanio ũcio ũrĩa hana tondũ warĩ mũnene mũno rĩu nĩguo twarĩ na Martin Shikuku Paul Muite Orengo ũguo hĩndĩ ĩyo twakĩrĩ youth ngenda kuga bũrũri ndũngĩcoka hau tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa human right civil societies na ona kanitha tondũ wakĩrĩ oho kwĩna no ũraigua no kũrathiĩ mũgambo ona president akerwo ndũrathiĩ wega ndũreka wega hau thirikari yaku ndĩnatwarithia maũndũ wega no kona kĩwatho onake nĩ amba gwĩka atĩa nĩ amba gũtithia kuoguo no nyende kwĩra mwĩroreri kana thĩinĩ wa bũrũri tũtige kwenderio guoya na ũndũ wa kuona ta tũngĩgĩa na gwĩka atĩa ta kũngĩgĩa na dictator no njuge atĩ naguo bũrũri wĩna bata mũno mũno makĩria tondũ president ũrĩa twĩ nake is not imperial ena term limit either mĩaka 5 kana mĩaka 10 kuoguo rĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrĩ ta atongoria tũgĩe na kuona na tũgĩe na kũrora rĩrĩ nĩ atĩa bũrũri ũkwenda na tũcoke tuge tondũ harĩa tũrĩ na ũhoro wa kĩrĩma na interest cia kĩrĩma ihana atĩa thĩinĩ wa bũrũri na haha tũgĩte na gũkinya ngwete kaũndũ kanini kegiĩ ũtongoria na my sister nĩ aria oiga deputy president no etane na anyitithanie kĩrĩma no ni hakwa ũcio nĩguo woni ũrĩa ũngĩona we nĩwe wagĩrĩire nauga nĩwe wĩ igũrũ biũ na nĩma harĩ rũrĩrĩ rwothe no niĩ ngĩona hau niĩ hakwa tiguo tondũ angĩkorwo ithuĩ tũrĩ andũ a kĩrĩma na haha nĩtwagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria mũno na kuona ona kana mũndũ mũrengo ũrĩkũ kana ũrĩkũ nĩ wega kuona na njĩra nene mũno angĩkorwo nĩ tũraremirwo gũka hamwe twĩ mbere rĩ na baigĩrĩ tũkũhota gũka atĩa kuoguo hena ũndũ mũrikĩru mũno wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka atĩa ũkĩenjerwo
tondu ndikuona uria tungiigua deputy president na turaregire kuigua president uria uraho president witu na ni mwana witu gwiciare ni mbewe ya wiathi reke ndimwite uguo tondu na ithuĩ tukĩrĩ o mĩaka-inĩ ĩyo twĩ mbeũ ya wĩyathi aciari itũ nĩo marũĩrĩire kĩ marũĩrĩire wĩyathi njĩre mwĩroreri wothe wa kĩrĩma atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mothe tũragerera nĩ tondũ tũtiũĩ thogora wa ũtongoria kana thogora wa ũthamaki nĩkĩ nĩ tũkĩte tũkariganĩrwo na nĩ wega kwĩra mwĩroreri ona atongoria arĩa twĩ nao no tũkorwo tũrĩ ahĩngĩcanĩre biũ. In that case ngũrenge hanini njoke harĩ mũndũ gwĩtwarithia in that case nĩ ta kuga hatikĩrĩ mũtongoria twĩrĩgĩrĩire arũgamĩrĩre kana anyitithanie kĩrĩma angĩkorwo nĩ mabũrũri nĩ waikĩirie moko ũrĩa warĩ president wa hau kabere ona arĩ mũtongoria rĩu twĩna namba igĩrĩ na nĩonania na it makes sense koguo nĩ kuga tutingĩkĩona ona ũmwe ũngĩkorwo namba igĩrĩ no tũremwo rĩ nĩ gũkiuga tutingĩkĩona twarega namba ĩmwe twarega igĩrĩ reke nyambe ndũgemie factor ĩngĩ ke nyambe njoe woni wake tũke na rĩu rĩ andũ nĩ mamenyete let me tell you yes ũngĩthiĩ ground to nĩ ground nĩ ũkũigua andũ ũrĩa marerira mũndũ akĩrira nĩ ũrĩa thirikari ĩramũtwara rĩ nĩ aririkanaga the former rĩu ũngĩhika ũmũthĩ ũkorwo nĩ wahikĩte gũcoka gũtigana ũkĩhika rĩ nĩ wĩikaraga na mũndũ ũcio ũkona hai akahaka ũrĩa ũngĩ koguo rĩ niĩ nĩ njũĩ wega Kenyans na Mount Kenya nĩ marauga atĩrĩrĩ kaba tũngĩathikĩrĩirie mũgathe marauga na gũkũ nĩ marauga ũguo ground nĩ marauga ũguo tondũ nĩ marealizĩte atĩrĩrĩ ũrĩa meragwo nĩ mũgathe ũhoro wa deputy wake rĩ kana ũrĩa monagio rĩ nĩ marona the truth hena kaũma thĩinĩ wa maũndũ marĩa bwana Uhuru aragia rĩrĩa atĩrĩrĩ na njuge confidently bũrũri ũyũ ũracoka dictatorship if we are not careful. Number one, mũthuri ũyũ ararũgamire na bill noni ĩyo yahĩtũkirio ihenya from wherever ona Kenya makĩrĩraga a Kenya o enyewe tondũ oneri igoti-inĩ nako nĩ rahĩtũkirio nĩkĩ gĩkũgiria mũndũ ũcio ahĩtũkio atĩrĩrĩ niĩ ndĩikaraga andũ president arĩikaraga mĩaka 10 nĩgetha arĩkagie wĩra nĩkĩ atekuga ũguo ũmenye mũndũ ũyũ rĩ ena anene othe haha constitution ũnagĩrwo nĩ kwamendwo kana gũgĩa na referendum rĩ thirikari na nĩ ageretie na nĩkĩo wonaga nginya akĩhũra andũ a Jubilee akĩmacokagĩrĩria mwena wake akarehe atongoria akamacokia mwena wake nĩgetha angĩenda gũcenjia whatever angĩenda no ahote gũcenjia na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria because agũrĩte majority akagũra group ĩyo yothe akona cio iganu aoka kwa Azimio akagũra andũ nĩkĩ matangĩhĩtũkia na arĩa matigĩtwo ciama rĩu nĩroneka ikĩninwo bas koguo rĩ hau nĩho tũrorete na niĩ ngwĩra Kenya we have to be very careful njĩre atongoria arĩa maratongoria bũrũri ũyũ arĩa ma MPs na kĩ they have to be very careful tondũ makũhũthĩrwo na dictatorship nĩ gacoka na nĩ tuonete ndwe dictatorship yake kĩũndũ gĩgũka na kũu o tũndũ tũtũ nini tũrathiĩ tũgĩkaga ũguo rĩ ndiyo kana waigua judiciary ĩkĩrĩra judiciary nĩ rarĩra ndithĩ to mũrĩ athomu oyũrĩ mũno rĩ dictatorship nĩ ũtongoria ũrĩkũ rĩngĩ tũthathaũrĩrwo dictatorship rĩ yes nĩ ũtongoria wa gĩthũri kũigĩũterwo ũrĩa ndĩrenda nĩguo gũgwĩka atĩa wona ndoka ndauga andũ matigũcoka kũnyua maĩ mwaikara thĩ na andũ arĩa rĩu makĩhĩtũkagia mawatho na tondũ nĩ ũmagũrĩte no kamaikia mũhuko makauga ũguo mariugaga rĩu hau nĩho dictatorship yũkagĩra kũigĩũterwo gũtirĩ ũndũ tũngĩra president ũmũthĩ ũyũ atũthikĩrĩrie tondũ ona judiciary ũraigua yathi ĩkaregana ithe ndona nĩ yathia ĩkarũgamia nyamũ ĩno no ona in their mind na no twarithia ha tũkiuga mararũgamia tu no megũcoka magũrũ na mahĩtũkie maũndũ macio and I'm sure that is what happened na nĩkĩo bill ĩyo yahĩtũkire nĩkĩ gĩtangĩhĩtũkio bill a Kenya wenyewe to nĩ mũrigo wa Kenya ũraigĩrĩrwo atĩ ya horo wa nyũmba na Kenya maka express makauga tũtirenda because of 1 2 3
nĩ mũratuhinyĩrĩria haha ĩndĩrahĩtũkire nĩkĩ gĩkũgiria ũrĩa ũngĩ wothe arenda wĩke ũhĩtũke it is the same rĩu rĩ tondũ tuge Gachagua nĩ athurirwo ta rĩu rĩ ona mũndũ gwĩtwo President Uhuru angĩendire kũruta Ruto gĩtĩ-inĩ ndangĩamũrutĩte guo tondũ korwo arĩ na hinya rĩ nĩ angĩrutĩte Ruto hau tondũ mũndũ anjĩrĩria gũkorwo against you rĩ wĩna powers rĩ koti gatiba rĩ Gachagua nake rĩ no ũngĩmũruta hau maheirwo thirikari ĩno marĩ erĩ no can he come out and say niĩ mwena witũ ndĩrenda tũrorerwo maũndũ maya anjĩrĩria ona ndũrĩ hĩndĩ ya tũngĩanjĩrĩria ningĩ ũtuĩka atĩ ũrĩa mũnene wa kuuga rĩ noguo ra support no we nĩ wagĩrĩirwo kũmũcorrect no muonie atĩrĩrĩ mwena ũyũ witũ rĩ nĩ mararĩra 1 2 3 ũhoro ũkorwo nĩ wa cost of living nĩ tũũrore no ndangiuga atĩrĩrĩ atĩ tondũ rĩu nĩwe deputy rĩ we nĩ onire deputy wake rĩ deputy president rĩ ndarĩ ũndũ ekirwo nĩ mũndũ gwĩtwo ũrĩa ona okorwo hihi nĩ irũngathĩtie akĩrwo gĩthoma for the rest of the time rĩ no aigua arĩ oha arĩ oha na no anegenanaga na no aragia na ndahingirwo kanua nĩ mũndũ athiaga akiuga rafiki yangu amefanya onake Gachagua rĩ he is the second in command na ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo na kura iria nyingĩ nĩkĩ kĩragiria arũgame ona akĩuga atĩrĩrĩ kahũa gaitũ rĩ ona okorwo no arauga nĩ araria ũhoro wa kahũa no gwĩkwaria gũtarĩ na effect no nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩka ũndũ effective ũroneka nginya nĩ Akenya okorwo nĩ cost of living nĩ arore amenye atĩ ona Mount Kenya rĩ andũ no marathĩnĩka andũ nĩ maramunya kahũa rĩu niĩ harĩa ndĩ mũgũnda tũngĩthiĩ nayo mũthĩ ũgũkora kamunyĩtwo akaigĩrĩrwo igũrũ wake tondũ andũ nĩ mena marũrũ asante sana harĩ ndũ kwendaga kuongerera tũrarũnga gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya na nĩ hutirie ũhoro wĩgiĩ kingpin wauga mũndũ ũrĩa twarĩ nake na warĩ igũrũ mũno top player nĩ twareganire nake ũyũ wa kerĩ no tũkũhota koguo nĩ kuga harĩ mũndũ ũrona rĩngĩ tangĩkorwo akĩagĩrĩra position ĩyo kana nĩ kuga tũtikĩrĩ reke nyambe support nyambe nyongerere o kaũndũ kanini guo mũtongoria ndiuga mwenzangu Igaredia njuge nĩ agwĩta ũndũ wa bata mũno na onekanĩte oiga kĩndũ ta judiciary no tuge nĩ state capture na mbunge cierĩ ona thĩinĩ wa media rĩ ona thĩinĩ wa media rĩ ona wamwe no tũrona manjĩrĩirie kũina matiramaka kana nĩ bũrũri ũrathũka kana ndũrathũka no maringwo ngundi ya ndarĩ makandĩka ũrĩa thirikari ĩreka atĩa ũgakĩnja ũrĩa mwene arenda kana ĩrenda na tuge tũngĩtwara bũrũri thĩinĩ wa wendi wa mũtongoria wa bũrũri ũrĩa arenda rĩ na tuiga wathani wa dictator nĩ wathani wa kũigio tero na tũgĩcoke oro hau atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma economist David Day nĩ tũrona maũndũ marĩa araririe thĩinĩ wa social media githĩ we ti ũmwe wa gũkĩeheria kana kuonania kũrĩa bũrũri ũroretio irima na wende kũnyitane he maũndũ marekĩka he maũndũ marario na agateithũra na maũndũ maya akoiga atĩrĩrĩ ũteti ndũngĩtwarana na kũrora maũndũ ma economy ma bũrũri tondũ ateti nĩ mekwaria ndeto o ciothe mangĩenda kwaria no economy rĩtingĩgonyorwo gũtwarithia economy nĩ kũringana na ũrĩa economy rĩagĩrĩire nĩ gwĩka atĩa na njĩra ya gũtwarithia economy nĩ maũndũ merĩ either ũhotithie andũ gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre akorwo nĩ mũtu no wahotithia mũndũ kũgũra tondũ wĩra nĩ woneka akorwo nĩ maguta macio no wahotithia mũndũ gwĩkĩra ngari yake maguta tondũ environment ya biacara na ya wĩra nĩ njega mũndũ nĩ arona kĩ nĩ arona faida kwarema ũguo rĩ ũkĩgũithie magoti no gũithie indo atĩ reti iria ciekuo cirarĩha mĩcara rĩ mũndũ nĩ ekũhota gũtũra na mũtũrĩre na maũndũ macio nĩmo tũrona nĩ maritũhĩire thirikari ĩno na njĩra nene mũno na nginya andũ arĩa mahetwo ũigĩrĩrĩki wa wĩra ũcio thirikari-inĩ rĩ matirahota
nao nĩ arituhĩre na nĩ atukanĩre. Kwĩragwo maũndũ marĩa marekĩka nĩ monanagia atĩrĩrĩ, kwĩna ũndũ ũtarĩ mwega biũ ũrathiĩ na mbere. Ta rĩu gũkorwo president ndararĩ kuo rĩ, mũnyinyi wake ndararĩ kuo rĩ, chief CS ndararĩ kuo rĩ, nginya tuonage andũ amwe makiuga nĩyo president rĩ, ũndũ ũcio ũratwĩra atĩa? Na nĩ thikũ igĩrĩ ithatũ, githĩ ndũkuona hena ũndũ mũritũ mũno tũtarĩ tũratherwo ithuĩ tũrĩ ta Kenya. Gũtirĩ kwahanĩka. A Kenya mangĩaga kwĩhoka thirikari ĩrĩa mathurĩte rĩ, no ũngĩ mekwĩhoka. Kuoguo rĩ, no gũthiĩ ũguo kwambe revolution yũke ĩgĩthondekaga ĩtoimanĩte na mũteti, yumane na a Kenya o enyewe, kũringana na maũndũ marĩa maragĩa na gwĩka atĩa, kũringana na maũndũ marĩa maragĩa na kũgerera. Njoke mwena ũyũ wa kĩrĩma na ũtongoria waguo, tiga mũtongoria ũrĩa twarĩ nake, the founding father Mũthee Jomo Kenyatta rĩ, ũcio no tũkiugire na ngoro theru andũ a kĩrĩma nĩ mamuonete nĩwe Mesia. Arĩ kingpin wa True. Arĩ wa True na nginya wa bũrũri na nginya kabira ici ingĩ makona, tondũ ndikuona ũrĩa ira wa Raila angĩoigire ndekwenda kĩheo o gĩothe ekwĩrĩrwo Kenyatta atarĩ mũrekereria. Kuoguo rĩ, nĩ kwarĩ na ũma na gwĩtiganĩri na gwĩtĩkanĩra gwatongoria. Na ũndũ ũcio tũrokire kuona thĩinĩ wa mwana wake kũrĩ mũgathe ũyũ ũhurũkĩte wĩra, Uhuru Muigai wa Kenyatta, ũrakĩrĩkirie tamu ciake. Tondũ thĩinĩ wa bũrũri andũ othe nginya aya a Musalia Mudavadi na Wetangula nĩ mamwĩrire na bũrũri wothe ũkĩmwĩra, ona ikamba-inĩ nĩ erirwo, mwagaya na thirikari na mũndũ waku, weite ciaku ciothe wacigaire bũrũri mũgima, we agaire andũ ake. Kuoguo rĩ, mũgathe Uhuru rĩ, ararĩ mũtongoria wa bũrũri, Tucoke o haha rĩu ngugĩte nĩ ngwaria kana ndĩka ũndũ nguongerera rĩ, nĩ njũrie andũ a kĩrĩma na nĩ ngwetire atĩrĩrĩ, nĩ tũkĩte tũkagĩra ũthamaki kana ũtongoria kĩene na nĩ tũrarĩra. Ona mũndũ ũrĩa tũngĩenda mũno atuĩke mũtongoria wa kĩrĩma no kũreme. Nĩ ũrĩkũ ũcio? Ndũrĩra ũgũkania ũgatũhe nĩ maũndũ nĩ mendaga gũthondekwo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, nĩ ithuĩ twamũrutire kĩrĩma? Aca. Uhuru Muigai wa Kenyatta arutirwo nĩ Moi. Na andũ a Gatũndũ makĩmwĩra atĩrĩrĩ, warũgama na kĩama gĩa KANũ tũtigũgũthura. Ona thoguo angĩriũka arũgame na kĩama gĩa KANũ tũtikũmũthura. Na nĩma makĩhingia ciĩranĩro o ciao, tondũ arũgama na kĩama gĩa KANũ matiamũthurire, makĩmũrega. Acokire kũnominĩtwo kana nĩ Moi, acokio thĩinĩ wa kĩ? Thĩinĩ wa thirikari. Kuoguo rĩ, mwendekithia waku nĩ ũrĩkũ ũrona? Tondũ rĩu ndoimanĩte na ona Kĩbakĩ ndoimanĩte na ithuĩ. Niĩ rĩ, woni wakwa rĩ, nĩ andũ a kĩrĩma tũmenye he handũ twatereire kĩ? Makinya. Mũthamaki mũgathe o ũcio ũhurũkĩte rĩ, angĩtana mũcemanio Mount Kenya region yothe rĩ, ũtakanyuĩrĩire rĩ, ndamenyaga karĩrita. Njũria atĩrĩrĩ, nĩgetha tũrĩkie ũhoro ũcio wĩgiĩ kingship na nĩ Mount Kenya tũrarũnga. Koguo no gũkorwo ona tũrĩ na namba igĩrĩ ĩrĩa ĩrĩ thirikari-inĩ, to nginya akorwo nĩwe mũtongoria wa rũrĩrĩ. Ona nĩ agayũkanĩtie rũrĩrĩ outright. Oigaga atĩrĩrĩ, marenda gũcokia bũrũri harĩa watigĩirwo nĩ Kĩbakĩ. Kuoguo ndarĩ handũ aratara mĩaka 10 ya mũgathe, he wĩra araruti, niĩ ndĩ wa Kiambu ndingĩmũigua na ndingĩenda kũmũthikĩrĩria. Madam Jerry. Same way. Mũndũ tarahe gĩtĩo president wathurirwo nĩ andũ othe kuma 2013 arenda gũtwĩra atĩ niwe agĩrirwo nĩ ndĩwe ingĩrũgama njuge atĩrĩrĩ, niĩ ndatiga kũhũra andũ, rekei tũnyitane, niĩ nĩ namba igĩrĩ, Mount Kenya rĩ, we are well represented. Noguo rĩ, ona nĩkĩo wonaga nginya tarĩu ona mũthuri Raila rĩ,
athura Martha Karua ri andu ni makenirie horo cio muno naguo mwena uyu ngiri ona gutuika no kwari na inegene no nona athura kiria no marafira tiri no mundu wao no riu ri wathura mundu wao ri you are the one wagiro kwi represent wega kuri andu ni getha mone ati ti theru uyu ri ni muteteri witu tutire taingirwo ni kiundu kiu gia kufira atiriri number 2 witu ri kweli ri ena good William Mount Kenya tugayukanitio u ati ona mutongoria arugama oige mburi cia mugathe uhurukite wira ifamierwo ona ndangĩaria uri ndangĩgĩa na gwĩka atĩ kuoguo reke tutige kuga twĩ hamwe kirima na nĩ wega kwĩra mundu wa kirima yes the reality ĩrĩa ĩho ndingĩũkanjĩrwo atĩ na nakũu Mũrang'a ndĩathikiria ngaigua mwana witũ gũkũ Kiambu nĩ arakĩhũrwo njũĩ nakĩ kana nĩwe ũkũhũrwo niĩ na niĩ ngacoka ndĩ mũtongoria njoke njĩke atĩa njoke hũrwo. Okay, asante sana tũgĩthiĩte wega mũno tũrarũnga rũrĩrĩ rwitũ na Mukenya niwe ũraumio toguo twauga na rĩu tũngĩka atĩa no ũngĩtũcokanĩrĩria nĩ kwari athuri a kĩama ndingĩkeria mũno ndikahũrĩrwo thimũ njĩrwo we no ũmani atĩrĩrĩ ona kuo no gũkorwo na njatũkano nĩ njigua kũrĩ kĩama ĩno ĩtongoragia na rĩu ũkarigwo no ũngĩgĩtũtongoria no ũngĩtũtongoria kanitha onayo ndamĩrora rĩ ngakĩona onayo nĩ kũrĩ mũtongoria wa kanitha wĩrĩga gũkĩaria kĩoneka tarageria kũmũrĩka ũrĩa kũhana na nĩ wakĩonire maũndũ marĩa macokereire. Actually, number one, Tony de mundu wa kanitha, I blame the church also. Todo magiro come non-partisan. Mundu agiro kurugama ta mukristiano. Hadu hathi wega, ni arugame ta muhunjia uge atiriri. Maundu hani matwarithĩtio wega. Onkorwo kwina issue ya cost of living, ni marugame na mauge atiriri tondu o acio rirĩtithio tio matuhunjagĩria Sunday. Tio marenda turute sadaka on Sunday. Tio maramenya andu aria tondu ni ndandora ata kanitha witu andu aria moka kuhoya uteithio itondu mena thina wa irio na maundu ta macio angikorwo kiundu ta kiu ni kuongereka kurongerereka ri we are we headed kuguo number 1 ni tuku blame kanitha na kanitha ni atongoria na ni atu maigwitwo na ndarariire kanitha ni maigwitwo nginya niki ni thirikari koro no mahote kurugama na uma uria wiragwo wa mari mate gukorwo makirongoreria mwena umweri to ni ona rimwe ndorathauga atiri tariu ringi ni meguthi kanitha ni andu meguka majie kuga baba alifanya baba you know tamuhunjia ri na mundu uramenya iyo ni kigongona kia mwathani no agirwo kurugama no mere ni tumete muno iteo aheshimiwa no tutikwenda platform ino yes no mahote gwika uguo uguo riria irumi ciothe wiguaga ona gukirumano kana kurariririo ri kwagiririo kigongo-inaini uguo no ni personally no njuge ona kanitha ni ifirite na tondu kwina leaders ya kanitha soba ni magirwo kurugama na maokoro cost of living ni mariririo horo wayo ni mere bwana Ruto ihi tau rede ali kana evangelist ajira mi hata mimi nasikia nimekasirika sana juu ya hizi issues za horo wa tax kuongererwa no ni wajiro guo but you are in the leadership can you talk to the highest people okonetari ni demo presbyterian twambiririe hare iguru tuge atiriri munene witu ri aragia ni turagutumo kana ario tondu ni uguthikiririo na tene ni ndonaga kanitha ni athikagiririo muno ungirora andu aria mari hoteneri etagwo mwana Diginze ona ndari interested athoma karugano gake ni mathikagiririo na no mathikiririo tondu makoragwo na following kanitha ni ri follow almost the whole country tiga hii aria na no kanitha ona tutirauga ati kanitha twauga nginya Islam no maria leaders yao you know religious leaders ni mathikagiririo na ni magirwo ukorwo mateku kwegemea mwena umwe marugame na uma na mauge makorwo ni maratetera Wanjiku niguo thengio kiuga atia Tanzania ucio ndirathoma ngona kuma aingire utongoria-ini ucio 1997 until 2007 ari mutongoria muhari-ini wa ona turamuririkana ari Archbishop wa Roman Catholic na tuonaga uhoro wote ti aria kiugo ona ndu ntametagirira thirikari eko kiugo kia Archbishop kiuga atia thaici tutire hau uria twinake ri ndarenda guthikiririo ni andu aingi tondu ona thirikari ni irarega kumuhe gutu ugwitwo Bishop Muheria na ni akoretwo akieria cararuku na akieria uria kuri tondu wa mbere mutongoria muitiririe maguta ni agirire kuheo gitio kuri
kanitha na ona kuri thiini wa society ni tuyuria atiriri miaka ino ya mwisho mugathe Uhuru Muigai Kenyatta akiumari ni araheirwo gitio kwa yao maoma aca ndanaheo gitio Ngai ndakinyururagio kiria andu mahanda ni magetha ni magethaga na ona tungigeria kuya mutongoria o wothe kana ni namba igiri kana thiini wa county government kana ku angikorwo gutire kuhe maguta kana utongoria gitio twahota gukorwo mundu uria turagathiria kana tuge niwe onake aikarire o kirumi tondu ndaheanire giti tondu ndaheanire gitio na ni tuonire atiriri president mekare niri gugicagurwo uria ugutuika namba igiri ri no ari na voti nyingi Kithure Kindiki niwe wari na kura nyingi kuguo na njira nguhiri ono wiho ndacagure tayari ari o murege no haria riri no haria nake president oire authority yake tondu kiama gikiri giake na ena stake nene ya gugia kana gukirugamia agikihuthira authority ya chairmanship kana leadership ya kiama nigethe kiatia kuguo ri ngenda kuga ni turonire ta riu tuyo ni mutongoria uriko he mutongoria wa Maathai urarahurirwo nigetha atuike mwaria wa Maathai ni uriko na tionele nku yo kurathinjitwo ndegwa nyingi muno makiria na nima ni gwathinjirwo ndegwa ta 200 mundu toikaine mundu na ti ciake we mwenyewe ona korwo ni ari na ciake ni andu marutaga indo ciao nigetha marugamirio marugamirio mutongoria ithuiri kyo njugire ithuĩ tugigacokererwo ni test ya kumenya uthamaki ni kiri ni tunyararite na no kyo nginya twina atongoria maroiga ngihuthire ciugo ici na to wega gucihuthira ati mundu ni eguthie nginya thome wa gwa Kenyatta muciĩ wa kuheka gitio muciĩ wina history no mutongoria ni ararugama gutwira ciugo iriko icio kuoguo ri ngenda kuga haha ni handu harikiru na handu hekwenda kurorwo na ugi na tungienda kugia na kwarahura utongoria tugutia kana mucemaji thiini wa Mount Kenya region ri o atongoria aya mekuo ri ni gukiri na athuri acio a kiama yes ni turi na kanitha tondu kwina atongoria mangiaririo na maiguike ni turi na lawyers ni turi na andu professional mangiuka macaguritwo maikare thi handu macokanirie na marie ri na kuiguithanirio rugweto ruria mekuma naruo na ciugo iria mekuga ithuĩ turi Mount Kenya region kana andu akirima ni tukwenda kugia na mutongoria turiigua na tugathikiriria tutekugia na kuriganirwo atiriri ni turi na kuga sorry kwa mutongoria uria urainukire na arakiraki na arekirira ona kire bururi uguo awikire na uruteire wira aranyururirio gwiciana na ararumirio gwiciana aragirwo nginya gitio ni atongoria matige kuona ta membere muno kana ta mena handu hatira handu megwika atia hatira handu meguthie kuoguo ri ni undu twagirwo ni kurona njira nja jarie tutingiuka ati twiroreirwo bururi mugima na thi ng'ima twanjiriria kwira andu atiriri twina namba igiri ni egututeithia he maundu twagirwo ni gukorwo tukirora qualities cia leadership enacio ena contribution yekete thiini wa bururi nigetha tukimuigirira tukimuigirira utongoria ucio na njoke njuge athe mutongoria ni akiraga na mutongoria ni aroraga tondu ni undindikire muno kana hi thiini wakwa gutire hihi mundu ingiona na ingigena gwika atia na kwihoka ingicoka murangari he mutongoria wandikire president marwa na kimwira atiriri ground tijega ground tije uretagwo yule wa barua tondu netagwo gwiciona ritwa riake rimurio hau gavana Irungu Kang'ata na kuma andika marua macio ri nie ndiacokire kuigua kiugo oimitie muthamaki wa bururi thutha kiuru kana kiega kana gwika atia no gwikirira ekirire na agithurwo gavana na agithie na mbere na wi no araruta kuguo ri kuri ona ithuĩ no turona na no turacuthiriria
na no tũracũthĩrĩria maũndũ no mũndũ ndangĩrũgama tu arahuke agwete kiugo gĩtarĩ itherero kana rũgũrũ kana irathĩro kana ithũĩro na igũrũ na thĩ njoke njuge atĩ ũcio nĩ atuĩka mũtongoria wa rũrĩrĩ aca niĩ hakwa. Okay, asante sana. Koguo kijana wa barua miaka ndiko ĩrĩ thĩna na nĩ ama macagũraga nĩ athuria kĩama mĩaka nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo sometimes back mendekithia-inĩ o mau gũgakĩrĩkana ũcio ndakinyirie kĩmĩaka hĩndĩ ĩyo tũkũrika andũ ta Justin Muturi makĩkuo arĩ ona mĩaka mĩega ũtongoria rĩ ta rĩu immediately mahinda marĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta athurirwo tamu yake ya mbere kwarĩ na rwario kana ciugo cia ihũrire bũrũri mũgima kamwana tukiriga na no ithuĩ tũrahũthĩra rwario rũrũ rwitũ tukiriganĩrwo nĩ atuĩka ithe wa rũrĩrĩ immediately aitĩrĩrio kĩ ona rĩrĩa Daudi aitĩrĩrio maguta kĩrĩ o mũndũ mũnyika mwana karĩ rũrũ-inĩ ona arĩ rũrũ-inĩ ĩni haya waitĩrĩrio maguta nĩ Ngai nĩ waitĩrĩrio nĩ ma na ndakĩroraga icoka aca asante sana tũgĩũka gũthiĩ na kũrĩkĩrĩria nĩgetha tũcoke rĩu tũingĩre kaunti-inĩ ya Kiambu nĩngwenda mũno kũmenya ihinda rĩrĩa thirikari ĩkoragwo narĩo rĩiganĩru rĩa kuoneka developments cironeka ũmwe ũrĩa wĩho nĩ atĩ rĩu tiga ndĩrona andũ magĩtheria njũĩ nĩ ũndũ wa El Nino na drainage no kuona matingana nĩ njugaga kaingĩ ĩkuona wĩra ũrekĩka developments nĩ ũtongoria wa President Uhuru Muigai ũgĩthiĩ gũthirĩrĩra nĩ ndonaga matinga na tigũkiuga atĩ nĩ wĩra rĩngĩ akĩrutaga wega kwaya gũkorwo nĩ kahinda akĩrĩ nako kaiganĩru tondũ gũcagũrwo tamu yake rĩngĩ onakuo no gũkorwo nĩ kwamũheire kahinda kaiganĩte no rĩu rĩ twĩ mwaka-inĩ wa mbere nĩ ihinda rĩbataire rĩgũkorwo tũkĩona maendeleo kana tweteterere no kũria nĩ tondũ thaa ici ndĩrona maũndũ marĩa makĩrĩ mbere-inĩ nĩ ngathĩti rĩu Google page 4 mũcemanio ũcio ndakorwo ngiuga wa next week on Friday wa kĩama kĩa UDA kũrerĩkana nĩ ũhoro wĩgiĩ gũcagũra kwa atongoria gwetha atongoria a kĩama na kũringana na mũtongoria ũmwe ũraririe haha Belgut MP Nelson Koech arauga atĩrĩrĩ party elections were part of President Ruto's agenda to create a political behemoth ahead of 2027 nĩ gũkĩarĩra rĩu ngona rĩu ithurano nĩ twambia gũcigucagucia citukũhakuhĩrĩrie ĩnamo maendeleo na so far tutionete ũndũ rĩu thĩna ũrĩa ũkoragwo twĩnaguo bũrũri-inĩ ũyũ yes andũ mathurwo rĩ mũndũ eciragia ũhoro wa mwaka ũrĩa ũroka wa gĩthurano kĩngĩ na ũcio nĩguo ũtũcokagia na thutha ta bũrũri tondũ rĩu mũndũ concentration yake rĩ nĩ wathurwo na nĩ waheo gĩtĩ no handũ ha wambĩrĩrie kũruta wĩra na nĩkĩo ndĩrona ona gũgĩkinya mĩaka ĩno thirikari nĩ yahota gũkorwo ĩtarutĩte wĩra tondũ rĩu thaa ici marageria kwarĩra ũrĩa magathurwo 2027 makariganĩrwo atĩ we live today niĩ ũguo nĩguo ũmakagia tuikaraga ũmũthĩ nĩguo tũrarĩa 2027 tiguo tũkarĩa ũmũthĩ nĩguo tũrarĩa ũmũthĩ nĩguo tũraikara ũmũthĩ nĩguo tũrahihia koguo thirikari ĩno yagĩrĩirwo gũikaraga na ũmũthĩ ikauga atĩrĩrĩ reke ndutĩre tondũ nĩ marĩ andũ aya mangĩrutĩra andũ wĩra rĩ wega makirĩte na marute wĩra mwega rĩ nĩkĩ gĩkũgiria magathurwo 2027 ona ũngĩthiĩ ground ona kũrĩa ma MP marĩ rĩ nĩ mũndũ nĩ amenyekaga wĩra ũrĩa araruta na wĩra ũcio nĩguo ũtũmaga mũndũ agacokio gĩtĩ-inĩ rĩu ũngĩrora ona majority rĩ anaruta wĩra mũingĩ mũno Kikuyu agakwere ground mũno na ground ĩyo nĩyo ĩtũmĩte akorwo agĩthurwo mĩaka ĩno athurĩtwo na rĩu rĩ tondũ nĩoĩ ũguo rĩ niĩ ndingĩmoria ta thirikari rĩ they concentrate na ũmũthĩ ningĩ ona reke ngwĩre Muthoni tũtakĩ ũhoro wa 2027 even your existence tondũ tũthagio nĩ Ngai na nĩ tũgĩkorwo na imani atĩrĩrĩ 2027 tũgakorwo kuo no wĩyũria atĩrĩrĩ ũngĩkorwo ndũgakorwo kuo 2027 rĩ andũ makainaga atĩa magakugaga atĩa ũhoro waku wa ũmũthĩ ũraikara koguo thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũrora ũmũthĩ na ĩrute wĩra ũmũthĩ matigane na ũhoro wa siasa cia 2027 tondũ icio nĩ ikeyarĩra na maũndũ marĩa mararuta otherwise mathiĩ ũguo marathiĩ na mbere rĩu ningĩ nĩ manjĩrĩria gũcoka ũhoro wa ciama haro cia ciama kũgeria kũraga ciama imwe nĩ kuonania atĩrĩrĩ ũngĩona maũndũ marathiĩ na kĩama thaa ici rĩ nĩ tũĩ nĩ kĩama kĩa UDA kĩraruta wĩra kĩrĩa kĩratũma morie Jubilee rĩ kĩrĩa kĩratũma mauge ANC ĩkue rĩ kĩrĩa kĩratũma macoke o ũhoro wa ciama rĩ na already the ruling
kiama kiria ruling tha ici ni UDA ri na andu a Kenya riria makona UDA wirorere rutite ri ni gathura andu acio o ringi koguo ri ni mendete gute kahinda ga kurutira andu wira magitwara horo wa 2027 koguo ona icio raigwa magithie Bomas no maundu macio makwarira uhoro wa 2027 na magiro gukorwo magiturutira wira umu. Asante thengiũ muno ndereti njega muno ndimugeithie rucini rwa umuthi ni Njoki wa Ng'ang'a salimia Mr. Kenya Jui sana na Lydia jitagwo Njoki wa Ng'ang'a working at Optic watching live from Karen. It's a great show. Asante sana aratwandikira kuria mwena wa online twi live kuhitukira Muthingi TV. Asante sana Pastor Timothy Gachau uruga twi sawa muno makiria tukinyirio hau ndina atumia ana ni macenjia maritwa mao hau atia mundu ni ikare na ria ithe niguo akahota kugaya ithe na nie ngahota kuongerera muhiki twanyita ni woni wa akenya ni horo ya tukwaritie uhoro wigie gucenjia ritwa riu ni menya ongerera no arongerera nyungu cioro yeah cause akegwire muthoni yes na thuri ni kimasiumaga ona andu aria wiguaga makiuga ati ni twanaigua even genuinely from andu aria mahikiriire mundu ucio ndakoragwo na gikeno na thuri mamenyage riria warehe mutumia ungi mundu ucio akoragwo agikua na kuu thiini ona kone ari guthekagia ri tondu you know ndari na powers kone ari na powers ndagitikiro hikiririe mutumia uriku koguo mamenyage atiriri riria marahikiriria andu tigikeno makoma kirehe nyumba na they shorten in their lives tondu uiguaga atwiragwo ni nyungu cio rogie that is what they say but that is the fact because ni kindu wekira kiuru thiini wa iyo ni nyungu mwe wekira uru ucoke orehe ngi ucio arauge ana imagine nyungu inya we kikiritwo kiuru inside niguo haya ndongera haha oya kugaite atiriri ndanyita nauga ni Samimo America arauga atiriri aranyita mbaru andu mahikania ri ni macenjie maritwa ni tondu matikagaya maithe yaumira akomendikite na the other way ni horo tukuritie Komuthai girls tuko loud and clear Gatiba wa Waithira. Asante sana tutigucoka hau ni twambiriirie naho ni mawoni ma Kenya na direct na messages diragithoma riothe maratwirorera. Asante sana kuma kuria Naivasha Daniel Jogu arauga ni sawa ona ketereire cia county ya Kiambu niho tuingirite kuma Gatundu South. Thengio muno Kamau Musenangu Banana ni ndona mwe mitambo-ini na ni ngatho muno Kenyatta Farm kuria Ruiru ni tuingirite thini wa county ya Kiambu kuria mumite horo waigie rari horo wigie Kiambu yothe na nigetha tukirunge icuri kurendekana kwina mbu na tukiarĩrĩria hari kurunga Mount Kenya region hari handu muhutirie mauga mundu mwaheana example ta mundu Kimani wa Matangi ringi ni ahetwo pressure muno no ndangihota kwaria ni munyite takunyitwo mumero okay na ndathikiriirie mwashimiwa Athoni wa Mucomba akiaria yes he muthenya aririe ena bitterness nyingi muno na akauga maundu maria mathi marikanira na Kimani na gavana wa Matangi ri ni ahanaga tarariganirwo na mundu gwitwo wa Mucomba karakara no aigite marakara thiri ndiraiguire aria ruta mutongoria arauga atiriri ni wahota gukorwo mundu ucio akinyiriirio handu ni taitwaretio ya mugunda fulani na akerwo ni ukumwiruta ni arageria kugira mbu haria thi no mutiramuigwa riu inyue guku iguru no kumuhura nake kuri ari anyitete ki anyitete taitwire uguo and I got it right riu atirire na kuri reke gwire siasa cia inegeneri itirehaga development ni kuri mundu wi thu ya Mount Kenya na thu ya Kiambu na tondu Kiambu ni gukoragwo ni gutakuo gukorwo wi second from Nairobi tondu ona andu aingi aria tugaga Kiambu ni bedroom ya Nairobi yes na ungigwa handu bedroom ya kunduri umenye we no hostete besha iria nyingi tondu mundu okathukuma guku Nairobi atwaraga indo ku Kiambu na riu ri Kiambu ri kuguo ni economically ri turi o iguru no riu kungituika atiriri ria twathundirwo mutongoria no inegene kumuhura kumwika atia
okay ndire understand wa Matangi wega kire gitumi kiratuma akorwo ena thina uria enaguo ta mutongoria na ni mundu ikarite nginya thirikari-ini seneta miaka 10 no gacoka garora on the positive side no twetikire ta andu a Kiambu tumu support tu support wa Matangi tutige kumuhuriria thi no ko aguithitio haha thi na ithu no kumukinyiria turamukinyiriria na turamukinyiriria na akinyiririo haria thiri gutire development ikuonekana gutire wira muthuru cia kuhota kuruta koguo ri twagirwo kwira aria mamuikarire mamukiririe mukiririe muthuri arute wira tondu ona twaingira ni impeachment icio ri it doesn't take a day ku impeach wa Matangi will not take a day koguo ri muku waste another 1 year another 2 years na maundu ma development ogutu tukamaratu hituka koguo ni ngioria ingiariria andu a Kiambu ndimere rimwe mundu ni arekagio ti kumunyita na regeo na mundu uri uramunyita ndaiguite no nete horo wa social media gwakora atiriri kwina mundu uri urenda gite kiu kia Matangi na no munene thirikari-ini na riu ri ni arenda makomotion makorwo kuo nigetha muthuru cia ge kuruta wira koguo ri akagerwa gi support andu aria me kuhota ku destabilize government ya wa Matangi nigetha akamera gatiriri hindi ya campaign ithe guku tobu muraiguaga riu thurai so we have to ndwagirwo gukorwo twina ugi na tutige kuthie na mbere na kumukinyiria gavana turore uria tungihota kumusupport nigetha nake arute wira. Asante. Carol Peter rauga I love the show ona kungicagurwo mutongoria ungikuo no guagekwo na ni acira wega na tuhe a very good example na scenario ya rigi maundu mangiko maikaire githikiriria kana githoma interview riga gukorwo ho ya Matangi governor gatheti-ini last week ni ataragiria kauga ni munyite ahuthirie kiugo ta cartels ahuthirie kiugo cartels no ni waku ni uriku we niwe muikari na kwirago muikari mutigitina niwe thambo kiria ri oi kiria thambo iriaga ni wega twi Kiambu county ngeithie madam cia tugeithia Njoki wa Optiven na ajirite ni akwirorera ni aretereire muno ni wega thank you na muthuri ungi gwitwo George Ngugi wa gwitura Rikirenga wadio nake ni njui mitambo-ini ndiona messages nyingi muno hakinya kuma kuria Murang'a ni turi na madam ungi Muini witagwo Recho wa Kimotho ni ainite nyimbo nyingi muno na ajirire na kuu athie tondu ni kweru na kuria kungi uthiangaga no ngiguthikagiriria ri kuu ethi uria nguthio nani kuina kimurehe uguo na andu angi muno makiroreire he mukawa wi haria Rikirenga hau Nyambari Eden Cave wi cai mwega muno makiria uguo ungihitukira hau no nyue gacai na wigue ni cai mwega hau tuguraga muno riri peach tumatunda tutagwo peach na bata peaches na bata na ngigeithie muheshimiwa uria wanyu warugamite na ODM a very young girl tagwo Naomi tagwo Naomi twaranagiria muno ndamugeithia ndaigua ni muoyaine na ni wakiri by profession kuoguo no tugugiutumanga ni ugeithirie wa Gitau muthuri uria mugikuyu warari ithe wa Gitau uria wahumbirwo Matari yes uria muthamaki wa kuria Githirioni murimi muno ni ngukinyia ngirithi ciake muno na he muthuri nake wi hau uguo etagwo Evergreen Paul Kimani Ngugi akoragwo na supermarket hau nake no muthuri wa andu anga ni tugucera radio karibuni sana asante ni twendete andu asante na mugaturia mugiuka tumwire kana kwiheo nigetha muke mwihumbe hatire thina riu twacoka Kiambu ri yes Kiambu county ri ni tui county nyingi thiini wa bururi ci governor wa keri niguo no Kiambu county governor wa kana riu hau twambe tuone hena igeca inene muno makiria na njire mwiroreri wa Kiambu no ria uthikiriirie ni ati siasa kado na maendeleo kado maendeleo mbele juge mheshimiwa Kimani wa Matangi nie ni ndirona mwihoko ndacuthangiria mwaka ucio athiete ri ni ndirona mwihoko harire tondu thiini wa thirikari o yothe ri kindu kia mbere na kia bata ri
nĩ financial strength ya gũkũhotithia wĩke maũndũ marĩa gwĩka atĩ nĩ tũronire revenue cia Kiambu nĩ ũndũ wa mĩanya ĩrĩa arokire athingĩte rĩ nĩ irongererekire na 480 million kũrogota igoti. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ nĩ aranjĩrĩirie feeding program ECD ciothe cia Kiambu na ndĩ mũira wa ũhoro ũcio ndĩ BOM chairman wa Gĩtithia ECD Center tondũ twana tũu nĩ tũkũbara o to gũkũ Nairobi kũrekĩkire na nĩ ũndũ mwega mũno tondũ tũtingĩkorwo andũ aya atongoria na andũ aya me thĩinĩ wa bũrũri nĩ me biacara na kĩ atĩ nĩ twariganĩrwo nĩ kana karĩa karoka na nĩ tondũ ya bũrũri nĩ andũ mũno na nĩ mũtongoria wa kĩ no reka njuge ũhoro wa cartels ona president wĩragire nginya magoti-inĩ kwĩna cartel na njĩra nĩ onaga mũtongoria ũrĩa ararĩ ho tarĩ kũhĩtĩria arahĩtĩirie magoti mũno akĩrega kwĩhĩtithia majaji mekĩte atĩa macagũrĩtwo mapointĩtwo na ngĩkena nĩ tondũ nĩ ona ũrĩa angĩonire tarĩ kĩ ũrĩa angĩonire to tarĩ ũndũ mwega njuge thĩinĩ wa Kiambu nakuo rĩ kũrĩ ona cartels mangĩkorwo magĩka atĩa makĩgeria kũnyita wa matangi kana kũmũiga between kũmũhinyĩrĩria thĩ toguo madam Lydia aroiga na mekuo no tũramona no ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩ mũru mũno rĩ nĩ gũkĩgĩa na atongoria amwe senior thirikari-inĩ kũmuonia kĩara na tio mathurĩtwo wa matangi nĩwe mwĩke atĩa mũthure tũcoke thĩinĩ wa mbunge yake rĩ kwĩna andũ maregire na gwĩtĩkania nake appoint ma CS make nigetha ahote gwĩka atĩa nigetha ahote kũruta wĩra na no andũ me thĩinĩ wa mbunge no andũ aya marega gwĩtĩkania nake rĩ andũ angĩ ona matiũĩ standing orders cia mbunge cikoragwo nĩ mbere kana nĩ thutha nĩ tondũ mambire gũtwarwo training no nĩ maregana nake ũrĩa mararegana nake rĩ arapreaga rũrũ ya oversight as senator mĩaka ikũ na andũ makĩmũthura na ngoro theru koguo rĩ niĩ ngona ena maũndũ maingĩ aroĩ we na aramenyete megiĩ Kiambu County nĩoĩ ũhoro wa Kabogo wega nĩoĩ ũhoro wa gavana Waititũ wega na nĩoĩ ũhoro wa Nyoro wega mũndũ associate na corruption rĩ reke tũtige kũhumbĩra nĩ associate na corruption tondũ tũtiathuraga mũndũ ona ta bwana Ferdinand Waititũ ageke maũndũ marĩa ekire ithuĩ twamũthuraga agatũrutĩre wĩra ona gavana Nyoro acoka wabici rĩ twamũthuraga nĩgetha akoragwo na hospitality njega ona andũ macera thĩinĩ wa wabici ĩyo rĩ makagĩa na kwamũkĩrwo nĩũĩ mheshimiwa Kimani wa Matangi nĩ akoragwo oĩ mũndũ ũrĩa mũnyinyi mũno na mũndũ ũrĩa mũnene mũno wacera kũu gwa county koguo rĩ ngenda kuga mũrutĩre wake wa wĩra tondũ nĩ tũrona thibitarĩ nĩ cirathiĩ na mbere ona tũramuonire agĩka atĩ agĩthinga joint thĩinĩ wa thibitarĩ nĩ ya thogoto level 4 hospital ndĩronire koguo rĩ meciria-inĩ make rĩ ena ũhoro ũcio wa health care na icio ingĩ ciatiganĩirio no cirathiĩ na mbere ta rĩu rari level 4 ĩ hakuhĩ kũrĩka ya itanda 300 in fact nĩ finishing ĩrekwo koguo twamũrora mwena wa health care rĩ nĩ ararora ndĩrenda gũikĩria mũndũ gwĩtwo Lydia Mwaro nake hutie cia Kiambu nĩ ũrĩ mũgayane matha nĩ kũrĩkia tũrarĩkia tũmagayane ũguo nĩ ũhoro wĩgiĩ good health care ndona rĩu mũndũ ICD center twana tũrĩkũ twana tũrĩa maũndũ macio haya ngoro ya mũndũ gwĩtwo mheshimiwa Lydia koragwo ĩrĩ atumia-inĩ mũno girl child mwena-inĩ ũcio naguo mendekithia maku na nĩ makũrutĩrwo wĩra mwena wa girl child well twina imani na wa Matangi no rĩu inegene nĩrĩo rĩratũmaga nginya ũkona ta kaũndũ karĩa areka kanini ta tareka na no tũrathiĩ na mbere ona kũmwarĩria ta atumia tondũ wa Matangi nĩ arĩ gĩtĩo gĩa atumia by the way ũrĩa twanaikaraga na tũkaria rĩ nĩrona nĩ mũtongoria ona ohete atumia gĩtĩo ona gũtuĩka mũndũ ũrĩa blame maũndũ mangĩaga gũthiĩ wega nĩ Mama County tondũ ũrĩa ndakwĩrire Mama County nĩ wa gũtetera na kũhang'ĩra atumia
na tondu ina position ati angenda kuona wa matangio na ona kugutha murango wa afici yake no age kugutha athi atonyete tondu ni mutongoria ucio nwe ige mu insist ati okorwo kwina issue cia tumia okorwo ni miandikire ya wira okorwo ni youth mtaani marutaga tondu ana tumia makorago mari part of it amenye athurirwo nigetha ahingagire atumia acio na ena access njega muno ya governor ona gukira andu ta ithui okorwo ni maundu ma airetu guthoma ciana citu itikaingatwo mathukuru ni undu wa kwaga fees tondu hau aga icio ni ari cia ni ari maundu maingi angihota guteithia atumia nao koguo ri wa matangi ndigenda ati kuga kumurongereria muno horo wa atumia no ni join hari mwaririria uria wathuri wa atumia uragirwo gukorwo akiengage wa matangi nigetha he support atumia tacio na kama heithia nginya tenders tondu icio macio ni maundu maria angihota guthikwaria na matangi direct na kama onagio uria mangihota ku apply nginya nyamu ta icio niguo thengio tukirikiriria no waririe bururi waririe andu aria magitwirораgira aria makunyitaga mbaru kuria ground na nigetha tugikorwo tugikirikiriria ningi nake mheshimiwa wa mweno nake no uko agikiuga kwa heri no tutakena no tugwethana na inywe na ni twaigua we Mount Kenya umite Mount Kenya region ni twatarika twaigua na tuona haria twerekeire ti hega muno no tukire na mwihoko ni gukwagira kanya ni gaku ingenda kwamba kwariria deputy president ndimwire atiri no hote guthondekera giti kiu kia kimpini ya Mount Kenya na njira ya gukorwo akiririria andu Mount Kenya na tondu ni agithurirwo niwe number 2 in command ni agirwo kwihe hinya na menya atiriri gutire kundu angitwarwo angitwika mwaririria kana mwaririria wa andu Mount Kenya uguo arore muno horo wa Mount Kenya amarore prizes ni ngumera thirikari mumenye andu itwe ni itwe turathio guku ground tondu andu mundu utari ndekinyira president kuria ari kinyira leader aratinda kuria ground uguo mathondeke horo wa mathogora na nigetha andu itu matige guteseka muno and especially uhoro ucio wa maguta oria mendaga Uhuru ekere na mageri gwika uguo to makigo Uhuru agiro gwika 1 2 3 ni marorete na makona atiriri henjira hihi ingihota kuguithia indo ta icio na mamenye ati niki hakinene muno ria turona handu ha indo igwe ni kwambatira bata na marore masirahi ciana cia thukuru maundu nona tari transport ya shuku ni kuongereke kuria ciana ile irathi guthoma kuraihu maundu ta macio marore muno na andu aitwa Kiambu mere ndirio kuona die na uru muthi de Gatundu ndathi Gatundu south na nigugerera north ngionanaga na andu kuu uguo na marathimo muno na muthie na mbere kwirorera Muthingi TV na o mundu hari ori ekage kaundu karia kangicenjia bũrũri thengio muno asante sana na nitwacokia ngatho ni uraruta wira mwega Ngai akurathime muno Lydia ugithi gutungatira mu Kenya na ndero ndimugeithie muno mutletwa Anthony Mainge kuma Canada asante sana mheshimiwa tukirikiriria njire mwiroreri witu wa Muthingi ni ndacokia ngatho ni gutwirorera na njoke oho hari mundu wa kirima tutikae gutwika ruriri ruria rwerirwo rwe mbugi matu atongoria itu ni tukwenda kuona mwerekera uria mugutuhe ndikwenda kurotereria no ona twakorwo twina namba 2 no ni tukwenda kuona mukite mwe hamwe inyuothe na platform iria mungiaria kana mungicokaniria ni gutuhe mwihoko muno ati ni turorete kwaria na rwario rumwe ni tondu interest cia andu aitu kana cia rurire rwitu o haria bururi wi wothe handu wa rumari mugathi akihuruka kana akirikia tamu ciake Uhuru Muigai wa Kenyatta ni atwirire wendo wake nione mundu wothe wa kirima o haria hothe ari na igithitie biashara ni araikara na thayu kioneki kiu ndio kana mwina kio kana mutire nakio no wendi wakwa kana ihoya riakwa we mutongoria niwe wiho wa gukinyaniria gitumi kiu tondu twanona indo cia andu aitu ikianangika ona igithira ona makiuma cikaro-ini ciao na magathamio magathie guikara kundu kungi na muturire wao ukagia na gucoka na thutha njoka itura ria gwitu ria rarikire Gawad na rari yothe ni tuwe history ya muito wa rari
reke ona ithuĩ twarie na rwario rumwe nĩ ngũmũcokeria ngatho mũno nĩ kura iria mwahete na tũtikuĩte ngoro tondũ no tũkũrutĩra bũrũri wĩra twĩ wabici-inĩ na tũtarĩ wabici-inĩ na njoria atongoria arĩa twĩ nao ma MCA marĩa mothe mathurĩtwo thĩinĩ wa rari wadi 6 na mũheshimiwa witũ Mbũrũ wa Kahangara mũmbunge tũnyitanĩre na gavana witũ nĩ ũndũ wa ũkũria wa maũndũ marĩa tũngĩthiĩ na mbere njĩre gavana witũ thiĩ na mbere na ũhoro ũcio wa kũhe ciana irio ici cia nursery ECD centers na kũrĩa gũkũbatara nĩ infrastructure tafadhali mateithĩrĩrie nĩ tũratĩana tũkona wĩra waku mwega nĩ tũkũnyitanĩra hamwe nawe ndũkae gwĩtigĩra katero woka ground kinyanĩria itũmi iria ciatũmire ũthurwo woka ground ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũkũhe support arũ tũngĩenda ũtongoria ta ũcio kuma ciama cia ũyũ arĩ Azimio Jubilee we ODM but muranyita mbaru mũtongoria ũyũ thirikari na nĩ mũrona wĩra kaba kũngĩkoragwo anga ningĩ gũkĩrĩ ũguo mũno nĩ hega ona family ĩngĩ gĩangayũkana rĩ ciana rĩ nĩ ciagĩa na gwĩka atĩa na njoke njĩre mwĩrori nĩ ũndũ wacio ma comment mũno maũndũ megiĩ family rĩ ngũrĩa nĩ ngoragwo ndĩ thĩinĩ wa family matters no njoke kana hoke mũndũ ũngĩ na thĩinĩ wa tũgwethana mũno na thĩinĩ wa maoni macio mena madam ũyũ rĩ nĩ wega tũgĩe na kũmaikarĩra thĩ tondũ ona gũtarana maũndũ megiĩ family kwĩna bata mũno nĩgetha kaguoya karĩa kangĩkorwo kena mũtumia agĩtigĩra gwĩtanio na mũthuri we kana mũtumia ona twana ona athuri mararutwo muoyo koguo to atumia metigĩrĩte athuri thikũ ici ona athuri nĩ maretigĩra atumia thank you mũno no tũkũrũnga icũrĩ mothe nĩ maitũ ithuĩ tugaga ũrũmwe tũngĩenda ũrũmwe twĩ kĩhumo gĩa gũtherema na mũciĩ harĩa niho kĩhumo kĩa maũndũ hikaga ecirĩtie me nĩ ma na rĩmwe kwanza atumia tũgoragwo twĩ very open karĩ mwĩrĩega nĩ ma koguo kuma family matters no mawoni tũkũheanaga no ũmane atĩ nĩ twĩtanagio nao arĩa matarĩ nĩ magetanio nao na arĩa maretha no magwĩtanio tũkũmahoera asante sana na njoki wa Optife no aranginyĩrie ngeithia kanjĩra geithia mũthoni nĩ ndageithĩka mũno asante na inyuothe mũratwĩrorera kinya nja ya bũrũri asanteni sana Thaitha twĩkahĩtũkia ndagĩka 10 na rĩu ngũikĩria tũgĩcokereria tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ mawĩra ma nanja mabũrũri maya tũraria andũ maratwĩrora marĩ diaspora na tũmũrĩke maũndũ macio na warie mũno makĩria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu nĩ tondũ mĩeke ya mawĩra oronayo gũtikĩrĩ nĩ mabũrũri witũ ndũthiĩte na direction njega na macio nĩmo mawoni marĩa maratwandĩkĩra ndũmĩrĩri hamwe na atongoria arĩa tũkiuma nao no nĩ atĩ kũrĩ ona mwĩhoko na mwĩhoko mũno ũkũrehwo nĩwe na niĩ no ũcio ũngĩ koguo nĩ ngũkorwo ngĩcokereria tuma na Peter Kenyanjui kuma kũrĩa mwena wa Lari na nĩ ngatho Karenga Ward thank you na tuma na Lydia Jerry onake nĩ mũteteri wa ngatha mũno kaunti ya Kiambu asanteni sana nĩ ngũkorwo ngĩcokereria